Uthii wa na mbere ni kimwe kia maria muingi urongoragia muno matura-ini na makiria gukorwo na mai thitima ogwata barabara no aikaria matura ma Kaworo, Kahiga na Kamurungu mwena wa Gikoe Mathioya makoretwo matari na motungata maya. Ni gicagi kiraturaga kiri gacigirira tambirira kuona nginya umuthi matiri makorwo na thitima na makoretwo makihuthira thitima cia mai cia Magiro Power uria ni mundu kiumbe withondekeire thitima yake. Kwina makiria aikari 300 aria matari na thitima no ndi transformer ciho ni nyoneku na andu ni manjitie kuihuria form cia wirive. Koguo riria barabara ino ikuhinguka igwikirwo mahiga ona rori iria iguko ikirehe ikingi cia thitima ni ikuhota gukorwo igiuka guku. Koguo ni gikeno kinene kuri ikaria guku na tugacokeria nginya muheshimiwa witu ngatho. Ni tukenete muno makiria agikorwo guku ni kuo gwitu kuma twaciarirwo kuma ria twokire guku tutire turondo toyo na ni wega muno bwana Kimari ni twakura rohi no thina mbere muno makiria mutumia akaherwo mwana njira-ini kana coka mukuo na ngoni urugwo na mutumia na uhoro athi kuhe mwana uria korwo na thina Ngai na ni turakena tondu maundu mothe ni makwagirira Ngai ithe witu koguo turakena tondu wa muheshimiwa witu gutukana atuka maundu macio mega maria matura matuthinagia Ngai ithe witu na tondu thina ni mwarimu na ni utumaga andu macokanirire aikaria ya riu makoretwo magikira kirore ngirimiti ya gwitikaniria ati thitima ya thirikari nene ya Last Mile Connectivity ni ikuhunja matura-ini maya igitwikaniria migunda yao matakugiririria kuria itingi cia thitima ino cikuhandwo. Ha thitima ntuigua na gutuyuretie form na riku twetereira tukwirwo na turacokia ngani andu othe ni metikirite uria wothe tukwirwo tugwika nigetha ciana citu ri igathomaga hwaini itige guthomara maguta na ithu andu ni matuikire maendeleo ona ithu no twendage kuruga na ngasi kuringana na hari andu mari riu na kuhutia switch kuhutia uguo thitima igakana tukona TV ciana igathoma maguta tuigethe makuguraga ciana citu igithoma na guo tuike cia gwikirwo to tuturaga nduma-ini na aria micii mingi twacuthire kuria murimo uria wakiru ni turona thitima twacuthire murimo uria ungi guku nuko twatigirwo. Ino nayo ni orenji ya mbere kwenjwo na kuhingura matura maya kuma Ondemi na Mathathi undu uria uturite ari kihingo kuona nginya rienderio ria macani ria Kahiga ritiri na uteithio hari aikari ni ati ni hingiriirie maendeleo maingi muno na kumania na hau barabara ino kono irikie kwenjwo ugwerenjwo itwo mahiga wega twina maundu maingi muno ma gututeithia barabara ino hena center ya macani iri oha kianda na center iyo ndiri yahingurwo ni undu wa urua ni undu wa barabara guthuka. Ni turacokeria muheshimiwa Kimari ngatho muno tondu ni atunia ni atwendete na ni aturirikana ni turacokia ngatho kiona ni barabara ni yenjetwo na tuigwa mai ni meguka thitima ni guka na kugwa mai tutari na muntu gucokerio na turacokia ngatho na kwi president witu tondu ni onake ufuatiririe uhoro ucio na wa mbere ni gucokia ngatho kuri muheshimiwa witu ni undu wa wira mwega turona ithuĩ tuturaga tuhuragwo ta atongoria matura maya tukiuragio kai gwathire atia no umuthi ngumu iria iri kuo na ngatho iria iri kuo na andu akiria giki ni ati ni marona muheshimiwa ndatutiganĩirie ni areka maundu kuringana na uria atwirĩire. Aikari magacokia ngatho kuri mubunge wa Mathioya Peter Kimari ni gutigirira ati itura riri ni riahinguka thutha wa nduma ya miaka mingi. Ino niyo barabara ya mbere kuhingura matura ma Kaworo, Kahiga na Kamurungu aikari makiuga ni makenereire ni undu wa kuhinguka kwa itura riri wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.